Mbũtũ ya ahoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu magĩteithĩrĩrio nĩ mbũtũ ya kũgitĩra ũgwati kuma mbirarũ cia bũrũri nĩ mahotete kũhonokia andũ arĩa maraikaraga hakuhĩ na nyũmba ya ngoroba igĩrĩ ĩrĩa ĩragwatire mwaki taũni-inĩ ya Kiambu na gũcũngĩrĩra hathara ya mwaki ũyũ gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Njĩtagwo Hezron Gacui, MCA wa Rĩavai, na ũmũthĩ twĩ haha tũkĩhonokia nyũmba ĩho ĩtagwo Business Arcade haha thoko-inĩ ĩrĩa yakorwo ĩkĩhĩa mathaa mathiangu, na nyũmba ĩyo nĩ hahĩa nduka nyingĩ mũno cia kũhũra biacara, na andũ nĩ mate indo ciao cia thogora wa mbeca nyingi na hii nyumba ni ya gorofa. Nyumba za chini ni nyumba 10, zile mingi ziko juu na ni gorofa 2. Ukakuta sasa wenye wako juu ni wenye wanaekanga manguo za soko wa store, wengine ni watu wako na vinyozi, na ndio umekuta hiyo nyumba imechomeka sana sababu imejaa vitu za stima ndani, electronics. Utakuta watu wanatengeneza kompyuta ndani, mwingine ako na duka ya simu mpya yote, mwingine ako na vinyozi, hizo zote, hiyo kazi yote imechomeka hivyo. Mwaki ũyũ ũrĩa ũracinire mĩrongo ya mabiacara hamwe na mĩrigo ĩrĩa ĩrĩhagĩrwo kũigwo imwe cia thito iria ikomboretwo nĩ endia mĩarĩro nĩ ĩtigĩte onjoria makĩria ma 50 matarĩ na indo ciao, nyũmba ĩno ya ngorofa 2 kũmomoka, no mwaki ũragitĩrwo gũtamba nginya nyũmba iria ingĩ iriganĩtie na ĩno. Nĩkũmenya gũkũ kwĩna ta Zaesco, kwĩna residentials, kwĩna mũkawa, na Zaesco nĩ ahĩa kũrĩa igũrũ, kwĩna kũndũ gwĩtagwo distinct uniform, na nĩkũ guothe nĩ kũndũ gũgũbatara kũaccesswo, na nĩ kũndũ gũgũbatara kũheo mahinda nĩgetha kũgĩe na mahinda ma gũkorwo atĩ nĩ gwathondekwo na guoka wega. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrĩa ũreyumĩririe gũteithia kũhoria mwaki ũyũ nĩ wendekithĩtie mwanake ũmwe gũtambũrwo na kũheo mweke wa wĩra woneka thutha wake kũiga muoyo wake hatĩka-inĩ kũrĩa arahambire nyũmba igũrũ ya ngorofa 5 kũhũthĩra ngathĩ nĩguo kũhonokia arĩa mararemetwo nĩ gwĩthara kuma mũtino-inĩ ũyũ, na oho kũhota kũhingũrĩra maĩ kuma matangi-inĩ ma igũrũ na kũhotithia mwaki ũyũ kũnyihia nĩnĩmbĩ ciaguo na kũgiria gũtamba nginyagia nyũmba iria ingĩ iriganĩtie. Njĩtagwo Thuku kana Tupac. Ndahingũrĩra matangi ma maĩ ma mwena ũyũ mũciĩ ũyũ ũngĩ, na ma gũkũ kũrĩa igũrũ ndakora nĩ matũrĩku, ndatũrĩkia mothe. Rĩu maĩ no gũburũ na kũrĩa rooftop nĩ kũhĩa, ndamĩmunya na ndamĩte thĩ, ndacoka ndaikũrũka. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, MCA wa wodi ya Ting'ang'a Hezron Gacui hamwe na ahũri biacara aya nĩ marenda ũthuthuria gwĩkwo oro na ihenya. Kuona atĩ mwaki ũyũ nĩ maũhoria, macoka ma save andũ arĩa othe maikaraga thĩinĩ wa nyũmba ici. Thĩinĩ wa nyũmba ici andũ arĩa makoragwo kuo nĩ moimire, koguo tũtirĩ na any casualties kana any death kũringana na ũrĩa mwaki ũcio kũhanaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.